Rĩu thimũ ciothe iria itahũthagĩra charger cia Type-C nĩ ikũhingwo. Ũũ nĩ thutha wa rũhonge rwa Communication Authority kuuga gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩkĩragio kũhũthĩra charger ingĩ o tiga Type-C. Rĩu arĩa mahũthĩraga charger cia kũmundithia na gũthecithia mahota gũcokerera njĩra cia maithe maitũ cia gũkinyanĩria mohoro ta ũhũthĩri wa ndogo, kuuga mbu, kũhũra ndarama na maũndũ mangĩ ta macio. Tondũ no nginya tũthimũ tũu tũhorio. Na kwĩ arĩa mokĩte gũcangĩra gũkũ comment section ta Baba Nao acangĩre akauga the writer is killing us with laughter. Oye, what of the old shosh and gukas who use Murika? Nake Isa Basil nĩacangĩre akauga charging port can be modified without necessary buying a new phone. Kuuga mbu, here we come. Nake James nĩacangĩre akauga heaven is not yours our man. Was ndogo na ndarama necessary? Nake Eliza ndatigĩtwo thutha nĩacangĩre akauga the narrator is too hilarious. We, I'm safe here. You mean Kasongo has also bought the Type-C chargers processing company?